Igeranio cia KCPE na KCSE itanyitwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Thirikari ikiuga Mehariria mothe nĩ marikiriru na gutiri gũcoka na thutha. Akiaria kaunti-inĩ ya Kiambu, Minista wa githomo George Magoha augĩte arutwo othe arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna ngũrani arĩ hamwe na kĩng'ũki gĩa corona na arĩa thukuru ciao ciahingirwo thutha wa mũiyũro nĩ mathamĩirio thukuru-inĩ ingĩ kũrĩa magekĩra igeranio. The examination children are all learning inside classrooms. Others where there are spillovers, we are using tents. And like I said the last time, government has spent a lot of money earmarking millions of shillings to rebuild those schools. So the children are safe, they are going to do their exams. The centers, I don't need to tell you now, but if they are registered in schools that have already submerged, serikali iko. Magoha augĩte kanjũ ya igeranio nĩ harĩirie kũigana, oho agĩteaniria muhuhu wa atĩ thukuru itiri iramukira mbeca cia kũgũra chemicals iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa practicals cia mathomo ma chemistry, biology na physics. The exams will be done. And by the way, you are talking about chemicals. Sometimes do they even know whether we shall send them the chemicals? Are you trying to make me to leak the exam to you? Because you may find that we are going to send the chemical. Ihinda-inĩ rĩu akĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa marakuruhanio na ndũgũ cia kĩwendo na arutwo gũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are looking for the list of the perpetrators. It doesn't matter who they are. We shall punish them. And we shall punish them without mercy. Because can you imagine asking a child who is 12 years to open, where are you an animal? There are so many adults there with whom you can do whatever you want to do for as many years as you want. Aciari ona kũhanũra ũguo nĩ moretio kũgĩaga na ihinda na ciana rĩrĩa ciacoka mĩciĩ nĩguo kũmahe mataro na oho kũmarũnga mĩtugo nĩguo kũnyihia ngero iria ikoretwo ikihanĩka mathukuru-inĩ makĩria mũno cia mĩtino ya mwaki. Please sit with your child even if it is for half an hour and discuss life. If you are a tea picker, who says tea picking is not a good profession? It is a noble profession. Makĩria ya arutwo mirioni 1 a kĩrathi gĩa kanana nĩo matanyĩtwo gwĩka kigeranio gĩa KCPE na makĩria ya arutwo 700,000 makorwo magĩka kigeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.